Muturi. Thikũ nini vũva wake kwamũrwo nĩ athuri ta mwaria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, rĩu spika wa mbunge ya kĩbũrũri Justin Muturi no ũtheretie mĩario ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya gĩtĩ kĩrĩa agakorwo agĩcaria kĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2022. Nĩtũbangĩte maũndũ metũ wega, ũguo tũtige kwambĩrĩria tũngĩambĩrĩria kuigua guoya atũngĩambĩrĩria rĩu tũkarangie tũgĩtaga Mount Kenya East rĩu tũthiĩre tũge ũguo nĩguo tũkabũrwo nĩ arĩa me kũrĩa West. Atiguo professor atũngĩambĩrĩria kuga rĩu tuoni kũrĩa tũgũthiĩ matuonie nĩ ũndũ wake katũte agagũthiĩ aciarirwe bwana tũciarĩtwo nĩ ora maciaragwa tũkathoma ũrĩa mathomete nĩkĩ gũtuĩka wa mwaka kabinda gaũka tuonie nĩ tũthiĩ nakũ. Akiringithania na ũrĩa bũrũri ũkoragwo ũigithĩtie kĩgĩna kĩnene kũrĩ ateng'eri makĩthiĩ gũcindanĩra ngoga, Muturi augĩte kũigĩrĩrwo thũmbĩ ta mwaria wa gĩtarũ gĩkĩ aratanya gũkorwo akĩiyũkia ũtongoria wa bũrũri. Mũngĩthiĩ kũng'aĩra ta rĩu gũkũthiĩ wa Tokyo nĩtũratwara our athletes Tokyo, tũngĩenda wa mũndũ akĩthiĩ ũrĩa ũkũthiĩ kũng'aĩra 1500 meters tũngĩenda namba cigana tũngĩenda wa ngũrũri tu na ngũrũri ĩbejagwo nĩ mũrĩa watuĩka namba ĩmwe. Atongoria vamwe na athomi arĩa megwĩkinyĩte mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩkĩkire thĩinĩ wa University ya Tharaka nĩmerirĩte spika Muturi kũmũnyita mbaru magerere make ma kwĩmathĩra ũtongoria wa bũrũri. Nĩkankwenda gũkwĩra tũgũkena mũno tũrĩ akũrũ bandũ nceke na Muturi nĩnkwenda gũkwĩra gaũntũ kamwe ga Kĩmĩrũ mwana waku agakuonia rongo mwena ũrĩra ona arĩ mwana waku menya kalwa nũkũmenya nawe muntu ukwenda kuonia Meru na Tharaka Nithi na Embu mwena ũrĩra mwĩrĩ akalemerwo ũgu tukalwa. Tunamsupport kutoka wakati alipoanza kutanjwa na watu, tulimsupport na kiongozi anaundwa na watu. Sasa tunataka kumuunda awe kiongozi wetu na ameanza kuundwa. Sasa kile tunahitaji ni kumsupport na tutakusupport kabisa. Wanathengia gũkorwo gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩkoretwo gĩkĩonekana kũrũmĩrĩra mwena wa President William Ruto, rĩu Muturi augĩte nĩ ebarĩte kũng'ethanĩra nake. Kabila nĩgakinyuge tũkũmonia maoke buba yetu tumatongorie. Kwa hivyo ukitembea na ukitaka tutembee na wewe kusaidia kule kwingine, tutatembea watu wajue hauko peke yako. Atongoria amwe kuma mwena wa ithũĩro rĩa Mount Kenya matongoretwo nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria na magavana engĩ vamwe na mbunge makoretwo magĩtongoria arĩa mararegana na kwamũrwo kwa Muturi ta mwarĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Muturi akiuga kiu gĩtigũkorwo akĩrĩ kĩrĩgĩrĩre gĩa gũkinyanĩria matanya ma kwamũrwo gwake. Na kama mtu amepewa kipawa kama hicho na uwezo kama huo wa kuongoza Kenya, kwa nini nyinyi muanze kuwa na chuki na yeye na poronjo za ovyo ovyo ati kwa sababu ametoka kwenu? Kama utenda mtu wenu bio kutikwenda mtu wenu nyoka abanka yegera mbere ta risasi ngamutandĩrwo no kenda kuruka, and I'm ready for that. Waugwa Muturi nĩ ateterete thirikari ya Jubilee na kĩrĩa augĩte nĩ ĩvotete gwĩka tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere, gũkũ akĩũria aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũnyita mbaru ripoti ya BBI nĩ gũkũra kũvĩtũkithwa kwayo nĩ gũgũtũma ũthii wa na mbere kuonekana makĩria matũũra-rĩ. Gũkũ ũteti wa kũrigithatha President Uhuru Kenyatta ũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũkĩthiĩcaga na mbere, mĩgaũ nĩ ĩronekana ĩkĩthiĩ na mbere kuonekana vũva wa kwamũrwo kwa Speaker Justin Muturi arĩ ta mwarĩ wa gĩtarũ gĩkĩ, mĩgaũ ĩrĩa ĩronekana ndĩkũthira kavinda gakuvi. Inoro TV kuma kaunti ya Tharaka Nithi, Betagwa Peter Mongai.